Hindi ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 300 arĩa maratirihire mathomo ma ũrugi na ũramati thukuru-inĩ wa Zoari Community Institute mwena wa Free Area kaunti-inĩ ya Nakuru. Arutani makĩgathĩrĩria mathomo maya makiuga nĩ magacĩrithĩtie ũtũũro wa mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa magereire moko-inĩ mao. Tukiaria ũhoro wa caregiver nĩ atĩ twĩna gĩkundi kĩnene bado mũthenya wa ũmũthĩ arĩa mokire kũ graduate na nĩ tũratigĩrĩra nĩ marathoma ũhoro wa psychosocial and spiritual support, magathoma ũhoro wa guidance and counseling. Wilson Kariuki na John Wachira arĩa nĩ arũgamĩrĩria thukuru ũcio maugĩte itanya rĩa mathomo maya nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ matũũra-inĩ nĩ warĩa irio bacĩrĩre na andũ ethĩ nĩ magĩa mĩeke ya mawĩra. Nĩ tũkoretwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa matũũra matiganĩte thĩinĩ wa counties 6 na thĩinĩ wa county icio 6 nĩ tũkoretwo tũgĩka mobilization gũtigĩrĩra atĩ community thĩinĩ wa matũũra nĩ marathoma ũhoro wa mĩrĩre mĩega, na koguo tũgatigĩrĩra atĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mĩrĩre mĩũru nĩ twamĩeheria. Ũndũ ũcio ũngĩ tũratigĩrĩra atĩ nĩ marathoma ũhoro wĩgiĩ budgeting, na nĩgetha rĩrĩa mona mawĩra metwo thĩinĩ wa committee makahota gwĩka budget na makaruga irio kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire gũtarĩ wastage. Nĩ mũĩ wega kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma mĩrimũ ya meciria, mĩrimũ ya diabetes, mĩrimũ ya arthritis, mĩrimũ ĩngĩ ĩrehanagwo nĩ mĩtino ya barabara na maũndũ marĩa mangĩ mothe, na andũ acio othe nĩ marathiĩ magekora nĩ marabatara andũ a kũmaramata, andũ a kũmatumberia. No twĩrahĩre gũkorwo atĩ nĩ tũhotete gũthondeka caregivers aingĩ ũndũ marahota kũruta wĩra thĩinĩ wa icagi-inĩ citũ gũtungatĩra me hamwe na andũ arĩa twĩtaga community health promoters, magateithĩrĩria mĩingĩ itũ ĩrĩa ĩna mathĩna mwanya mwanya, angĩ matangĩhota kwĩruta thĩinĩ wa morĩrĩ mao, angĩ ona ndangĩhota kuma thĩinĩ wa thome wa hake, agatungatĩrwo o hau aikaraga. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa tũngĩrahĩra. Meraheire ũtungata mwega mathomo-inĩ ma ũramati kana caregiving amu arutwo aingĩ nĩ mahotete kũgĩa mĩeke ya mawĩra nja wa bũrũri. Arutwo matanyiheire 300 amwe makoretwo magĩthomera ũrugi na arĩa angĩ magathomera caregiver. Arĩ ũrugi tukamathomithia ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega, tugacoka tuka-expand ũndũ ũcio tukamĩtua kothi, na nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe wathoma mũico nĩ abatie aheo certificate ĩrĩa ĩbatie kũmũteithĩrĩria harĩ kwĩyethera wĩra locally ona kana kũndũ kũngĩ na nja wa bũrũri. Na kana ona mũno nĩ tũmathomithĩtie njĩra cia kwĩyandĩka harĩ caregiver, nĩ tũramathomithia ũhoro wĩgiĩ kũrora andũ arwaru, andũ mena mawathe na andũ arĩa tugaga nĩ andũ akũrũ. Arutwo maugĩte nĩ meharĩirie kũgacĩrithia ũtũũro wao kũgerera mathomo maya rĩrĩ mahoete ũnyitĩrĩri kuma kũrĩ thirikari. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.